Tondu mundu gwitwo bugwe guku na nigetha tukirwe magathiti Teacher Jenks na Agnes leo umepanga Agnes na niko na form form na igani tukahuthira 2027 onda gwitwo Njoroge Kaimenyi na igani twarahuka na Faris wa furniture ekuria Saudi Arabia na akigenderio family yake ekuria Kanjuiri na mundu gwitwo Muringo James onake akaiga ekumuno makiria na mundu ogwitwo Niko wa Mutitu Dedan Mukungi Karugo akagwathi Martin ndakire kuria kahumbuka Muranga County Charity Jerry ndakire Maua Charity Jerry Happy Valentine's Anthony Gashuga agakiga agatwendithia Valentine njega na Kibirio Samuel Kihara chairman na Eunice Joke andu ni ingi muno mutambo-ini by the way na Mary Wanjiko Thailand kwa Thailand yes nikora twamukirari kuguo na andu akuria global magakiuga meku muno mitambo-ini riu ri tutigukora tugikira tukiratherera sio huruma geteje mura na akira na kugeithia ni ndamwendie gukuira ni arari kuo na hena andu arakaru ona tugikira niki mana na kiniki kadie tondu riri hena kambuni imwe ya ukui wa ndege iramathima kilo matana haica ndege undu ari hakurigana kilo Atiriri. Kilo ni kindu very personal. We. Mundu guthima kilo no ndagitari. No, but now niki ni marehi kana niki. Ni makirire kambuni ya ndege. Ile sasa. Ni ramathima ndigwetetwo is an airline accused of fat shaming passengers by way. Uyu ndio turaya tonore mucoke mutu. Menye agikokonya ni uri wathi na ndege iria huthu turia tuthiega short distance turia turia na ta he mundu tagikuo nake tu no witi mundu ndaga he uritu wi mwendo uria tuthie mundu gwitwo turore gathiti kabisa ona nguya ena rendi tari ngire twende mata ndikuria zama Tradera. Ngatho cia mwanya thengiũ mũno makĩria ngũnyitĩ ũgeni oro rĩngĩ ũmũthĩ arĩ mũthenya wa wendo tarĩki nĩ 14 na thaa ici no nĩ tũgũthiĩ hembo ũguo nĩgetha tũmenye nake maũndũ maikarĩte atĩa no wega aha mũndũ nĩ ndakuoya kanya gaka kũwish mũndũ wake Valentine ũguo Faith Williams arĩ okĩrĩ Valentine ĩno ndakwendithĩria ndamenya tũtigũkorwo kuo ũmũthĩ nĩ ũkĩũĩ nĩ ndakũharĩrĩirie nĩ tũraumagara ikworo igĩrĩ andu turacemania kamucemanio okay
ndehoka we thayo muthenya wa umuthi na tu understand ira maundu magukoro maigarite to nginya mundu areherwo ihwa by the way na to nginya wage kureherwo no ne ati we ndugathimwo na mahua kana kiria ukugurira muthenya wa umuthi twina ng'ang'a thiini wa studio rucini rwa umuthi reke tukiigwe tondu ndui ana rurungana kwero atia ndi na huru ndaigo kiuga ni ukumagara na ndigua ukiumagara thiko ici umuthi ndeirwo ni ndaria ni hena speech ndaheana no hega thiini wa kigomano no undu kiongano giko mwaka uyu ndironire munatagwo Samuel etagwo Eto Eto uria wa Citizen no retanaga he maita matatu hena andu aingi metanite gitu ri kina thiri kidogo riu gwitũ makandenya rũciũ mana kumagara no wega nitũ mũgũtiga taũni ĩno inyuĩ rorai andũ matiragũthiĩ othe kĩrĩa mũgũka mũtigatũrorere andũ inyuĩ mũrore itũũra na mũndũ akĩgũra mahũa aririkane karũgano ka mũthuri ũrĩa watwarire mũtumia wake mahũa akĩũrio ithe wa Kamau atiga nyeni ndũnyũ wona no ũkire na ihũa first thing first mbere nĩ nda mũndũ ndagathiire akĩigia atĩ ethe ihũa gũthiĩ gũkararĩrwo abana no ũmũthĩ nĩ mũthenya wa wendo nĩ kaũndũ kega nĩ kũrĩ andũ arĩa mendanĩte na no wega kwendwo mũini wa rwĩmbo augire gũtirĩ mũndũ ũtendete kwendwo ũtendetwo kwendwo koguo ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega no ti atĩ ũmũthĩ nĩguo mũndũ agĩrĩirwo nĩ kwenda kana nĩ kwendwo nĩ ũrĩa ũngĩ tũtigathimwo na ũmũthĩ ũmũthĩ no ũkĩririkanio tu nĩgetha ũkaririkanaga maita maingĩ atĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na mahũa mũciĩ na chocolate to ũmũthĩ tu ũmũthĩ nĩ kĩririkanio nĩ wega tũkũria andũ a mahũa nao makĩone kĩndũ kwero atia ũtirĩ na ũru kimia gwa kĩrarĩ kĩega ndĩrarĩ kũndũ gwĩtagwo Naivasha twarĩ na mũcemanio wa andũ arĩa mandĩkaga magathĩti na ndĩracemania na mũthuri wĩtagwo Wachira Naivasha mwena ũrĩkũ ũcio Wachira twacemania nake kũndũ gwĩtagwo Karagita Beach Karagita aranjĩra nĩ ũkire Maina no mwega nĩ akũĩ ndakiuga no mũthuri mwega tondũ nĩ agĩtwĩroragĩra na akĩnjĩra ngũgeithie no ngĩmwĩra atĩrĩrĩ njĩra rĩĩtwa rĩaku nĩgetha nawe gagĩgũtũmĩra ngeithi toguo ngeithi ikinyĩre Wachira na thamaki ciaku cirĩ o hau wakinya hau beach nĩ agakũ no ũkamuona na he beach ĩngĩ ndathiĩte na hau no Karagita atire igĩrĩ na ndarĩire thamaki mũno ndiarikana hetagwo atĩa mũtumia ũngĩ wĩtagwo Ngirandi Martha nĩ kũu gwĩ thamaki niĩ ndĩgũthiĩ nĩ ndĩcirĩaga niĩ rĩu hena kĩwĩigĩirwo nĩ mũthuri ũcio rĩu nĩ ngũthiĩ kũrĩa cia Karagita cia mũthuri Wachira hĩndĩ ĩngĩ ũgĩthiĩ ndũgakĩnjĩra nĩ atwĩroragĩra ndakĩgweta na mũthenya ndamaka mũno kuga atĩ nĩ ũraumagara waima haha nĩ gũkura mũno makĩria mũthenya nginya tumagara tũgagĩake bũrũri na nĩ tũhana disclaimer kũrĩ anake ta Devi na tondũ marĩ o kuo rĩ reke merute tũraumaga nĩ merute no rĩu na ti ndutu ti meciria atĩ maũka gũtwauticaini atĩ anga mũndũ acĩbĩte gũcĩba moke twauticaini ũmũthĩ aca reke andũ mekenie ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gĩkeno na andũ maiganĩre ũrĩa kũhana mũndũ understand mũndũ nĩkĩ ũheanire masharti maingĩ ũguo ndũreke andũ merekererie tondũ ũrĩa gũikarĩte andũ matigeciria atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ndendetwo tondũ atĩ anga aca tiga kũhe andũ vikwaso ũmũthĩ andũ magĩrĩirwo nĩ kũheo wĩyathi mũndũ akene akĩrĩ kanyamũ kanini to nginya mũndũ etungumanie maũndũ manene thiĩ ũgũre gachokolate thiĩ ũgũre kahũa gaka kana kaka kũnyita kare kwa thĩna waku we rũĩ ndirageria kũnyita harĩa thĩna waku ũrĩ na ndiranyita ndĩtira thĩna nĩ chambo ndĩrarĩrĩria thiĩ nĩ ngũtũmĩtwo no mbere tũrathiĩ press conference nĩ tũma haha kũrĩ andũ arĩa tũrathiĩ na ngari nĩ ndairwo nĩ yathondekwo rĩu nĩ andũ ndaharĩria nĩgetha arĩa matagũkorwo me mũciĩ andũ ao matĩkorwo nĩ ta matendetwo atikĩrĩ thĩna katĩ thĩna wa ngathĩti-inĩ citũ nĩgetha tũmũrĩke marĩa mekĩrĩirwo ũritũ Raila nĩ etheirwo wĩra Raila Odinga ũyũ baba ũyũ wa mũng'ethanĩro nĩ etheirwo wĩra na wĩra ũyũ waingĩra na ngwĩciria nĩ egũkorwo akĩrĩ mbere no nake political tatiga tũthikana atĩ why Ruto want Raila for a EU post African Union
Kiu nĩ gĩturwa kĩnene mũno. Rĩu chairman ũrĩa wĩho thaa ici aumĩte bũrũri wa Chad. Na nĩ arathiĩ retire mwaka tũrorete. Rĩu thirikari ya Kenya ĩrenda kuga atĩrĩrĩ, marenda Raila aheo gĩtĩ kĩu. No ti atĩ nĩ Raila mendete mũno. Aca. Nĩ kwenda marenda kũmweheria gĩũthi gĩa 2027. Marenda kũmweheria ũthiũ-inĩ wa siasa. Tondũ rĩu akinya hau rĩ, arĩthakaga level ĩyo ya international. Na rĩu angĩgĩthiĩ hau ndangĩkĩrũgama gĩtĩ kĩa president. Koguo hau nĩho mararongoreria ti atĩ nĩ wĩra mendete kũmũhe. No menya etĩkĩra wĩra ũcio egũtuĩka mũruti wa wĩra wa thirikari. Koguo akorwo andĩkĩtwo nĩ thirikari akaneana kwĩ African Union. Arĩrĩhagwo nũ? Nĩ thirikari ya Kenya. Ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ arĩ High Commissioner for Infrastructure arĩhagwo nĩ thirikari ya Kenya. Na twakĩrĩtwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, na angĩkorwo nĩ mamenereirie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ thaa ici marakĩendekithia nĩkĩ? Tondũ rĩu rĩ gĩũthi no mũhaka gĩũthwo mbere. Nĩ ndama ĩrarwo. Koguo rĩu karata kemwe naku nĩ kega. Kemwe no gĩgathũka. Nĩ gwĩtĩkĩra no ndangĩrega ũyũ. Nĩ tũkũmenya tondũ kũratuĩka nĩ arĩirio nĩguo ndĩrona ngathĩti ĩkiuga rĩu. Kũratuĩka nĩ arĩirio nĩ mũnene wa bũrũri na akĩmwĩra nĩ egũtwara proposal ĩyo kũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha mone kana mũtaratara ũcio nĩ ũkĩambĩrĩria. Etĩkĩra no sawa. No niĩ korwo niĩ we ndingĩtĩkĩra. Tondũ rĩu rĩ ũguo nĩ gũkweheria siasa-inĩ. Na niĩ ũrĩa njũĩ Raila no mwaka angĩenda kũrũgama mwaka wa 2027. Ningĩ mũndũ nĩ aroraga rĩrĩ, kĩrĩa ũrate, kĩrĩa ũkũrĩrwo nĩkĩo na kĩrĩa wathiĩ kuona na kũrĩa. Rĩtwa no rĩkorwo rĩkĩrĩ inene rĩakana kũrĩa no gũkũ iguĩtwo ta nyama. Na nĩ etĩaga tondũ nĩ atumaga maũndũ mekĩke gũkũ bũrũri-inĩ. Yes, correct. No andũ coke ũririkane atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ wĩho thaa ici nĩ acindirie atarĩ na macini ciothe cia thirikari. Thaa ici ena macinarĩ yothe ya thirikari. Koguo egũkorwo ekinyĩire na mĩri gwĩgakinya mwaka wa 2027. Rĩu nĩ ũrona hĩndĩ marenda gũthondeka kĩama gĩa gwĩka gĩthurano. Nĩ ũronire nĩ kũratwarirwo petition ya kũruta majaji mamwe ma Supreme Court. Gwĩgakinya mwaka wa 2027 maũndũ maingĩ megũkorwo magarũrũkĩte. Koguo mũndũ wĩna mĩri gũcindana nake na kũmũhota nĩ ũndũ mũritũ mũno. Ũguo rĩ acindire kĩ? Acindire atarĩ na macinarĩ yothe ya thirikari. Rĩu nake ũmenye na macinarĩ no acindwo ena macinarĩ toguo acindire. Koguo nake ndagaikare comfortable. Na ndirege nĩkĩo arera mũndũ ũyũ atĩrĩrĩ, reke ngwethere wĩra handũ hakorwo wĩ mũnene gũkũ bũrũri-inĩ, ũkorwo wĩ mũnene Afrika yothe. Nene Afrika kwaca ũkorwo nene gũtũkĩra. Na gĩtĩ kĩu gĩa chairman rĩ nĩ gĩtĩ kĩnene. Na ũngĩririkana hĩndĩ ĩrĩa gwekagwo campaign ya gĩtĩ kĩu rĩ, Kenya nĩ yatwarĩte mũndũ wetagwo Amina Mohamed. Na acindirwo hanini tu nĩ mũndũ ũcio wetagwo Faki. Koguo rĩ andũ arĩa mataĩkĩirie Amina kura rĩ thoko thaa ici nĩ maraigatĩrĩte. Tondũ tũtiaheire Kenya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ no wega kuona kana no tũmahe. Tondũ ũririkane East Africa ndĩrĩ yaruta chairman wa African Union. Ũrĩa wĩrĩga gũkorwo kuo aumĩte South Africa arĩ mũtumia wa Zuma na ũrĩa wĩkuo thaa ici aumĩte Chad. Chad nĩ mwena wa Northern Africa. Rĩu nĩ hĩndĩ thaa ici nĩ either East Africa ĩrute mũndũ kana West Africa. Rĩu gũkũ marona mũthenya no rĩu mwega. Tega atĩ nĩwe mwega nĩwe mangĩeheria mũthenya barabara ya 2027 nĩ kwagĩra gũthiĩ gũkwĩra competition ĩra kũrĩ hau nĩho. Na korwo no ũririkane ta mĩeri mĩthiru ta ĩtatũ kana ĩna rĩ Ruto nĩ augĩte no mende mang'ethanĩre na Kalonzo 2027. Koguo nĩ aramenya ũrĩa araiga. Koguo nĩ bangĩte tene. Exactly. Mũthenya hotha wĩkio AU na rĩu rĩ mũthenya nake gũka gũtica andũ gũkũ na tuĩka story ĩyo nĩ ndamĩona nĩ tondũ kwĩna thĩna wa nũ gatuĩka kandukia Federa na Azimio. No ndũĩ maũndũ maya no kwaria maragio no ndagĩka ya mũico rĩ aheagwo direct ticket. Ta rĩu ũngĩririkana hĩndĩ ya Maina Wanjigi tondũ nĩarũgamĩte na gĩtĩ kĩa ODM rĩ na nĩendaga nomination rĩ athire agĩikio nja. Koguo ODM ĩngiuga nĩrenda kũrũgamia mũndũ ona ũngĩkorwo we nĩwe nĩ ũgũtigwo barabara-inĩ. Icio no ndeto tu cia kwaria no nĩ tũĩ. Ndamĩona harĩa thĩ Njoho nĩaraugĩte nĩ aragũtuo onake nĩ agakorwo ndebe-inĩ. Na nĩwe mũnini wa Raila kĩama-inĩ mena Oparanya na Oparanya nake nĩ arenda gĩtĩ kĩu.
Koguo na mangĩrũgama marĩ atatũ magacindwo rũcinĩ rwa thaa ĩmwe akagera gatagati ũrĩa okay na nĩona nĩ akoretwo agĩthiĩ kambĩini ta rĩu nĩ ararĩ Mombatha gwĩkĩra kĩama gĩake hinya na gwetha arũmĩrĩri angĩ erũ na nĩ ararĩ Nyanza mũthenya ũngĩ ndũngĩruta wĩra ũcio wothe ũcoke wĩre mũndũ rĩu kegaturwa thi wathane kethiĩ yu ngaikare rĩu hau no hinya tondũ akiugia ritae na gĩtĩo oro nake arĩkĩrĩrie na EU tondũ gũkũ Kenya nĩ arembirwo nĩ kuoĩ reke tondũ ũrĩa egũtua nĩ karatathi ka namba 4 wathiĩ hau nĩ ũkuona ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga aramathĩrwo kĩbarũa kũrĩa kwa African Union nĩ President William Ruto. Tuli oro hau reke kana twambe tukire tu haha karatathi ka namba 5 nĩ tukire tu atire thĩna nĩ tukire tondũ na mũhaka nĩ akĩragĩrio mũturire nĩ araiguĩte onake ũhoro wĩ biro ekĩrĩa proposal ya kĩrĩa mũhũri wa bũrũri ĩtagwo mũhũri twarĩirie ũhoro ũcio hĩndĩ ĩngĩ na tũkiuga proposal ti njega tondũ rĩu mũtingĩikara hau president na mũnini waku mũhũrage mũhũri ũkĩrĩa mweciria mũhũri wa thirikari wagĩrĩirwo nĩ gũikara na wakiri wa thirikari noguo watho ugĩte na mũturi araiga atĩrĩrĩ watho ũyũ ũrarehwo mbunge rĩ ndumanĩte na cabinet ũrĩa kwagĩrĩire no wokire ofici yakwa no mawoni makwa matietirio kuga niĩ ndĩrona atĩa ndĩ mũtari wa thirikari tondũ attorney general nĩwe mũtari wa thirikari na rĩu bill ĩno nĩ ĩratwarĩrwo mbunge na mbunge nĩ kwanjia debate kwa cira maranjirie mũthenya wa ira koguo ndagĩka o yothe no manjie kwarĩrĩria ũhoro ũyũ na no menya andũ nĩ atumumu rĩmwe no one magĩka atĩ hau nĩ magĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra rĩrĩ nĩ kwamba kũhũthĩra tombo hanini tondũ ũhoro ũcio ti mwega na menye thirikari nĩ thirikari ya andũ othe mũngĩthũkia ũmũthĩ rũciũ nĩ inyuĩ mũkarĩra na nĩ harĩ gĩtũmi kĩrĩa kiugĩte atĩrĩrĩ mũhũri ũyũ nĩ wĩigwo na attorney general tondũ nĩwe mũtari nĩgetha mũgĩthiĩ gwĩka agreement na mabũrũri marĩa mangĩ kana mũgĩthiĩ gũkomba kana mũgĩthiĩ gũcenjia mĩgũnda taitũ mũndũ ũraruta watho tiwe ũrahũra mũhũri tondũ nĩ watho wa Kenya ugĩte president ndangĩũrio kĩũria nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ekĩte president no attorney general angĩhũra mũhũri no ũrio kĩũria tũtikanenge ũtangĩũrio kĩũria angĩgĩtwendia hau rĩu nĩho harĩ rĩu wĩra wĩ moko-inĩ ma MP nĩgetha marute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na tondũ nĩ matarwo nĩ attorney general na merwo atĩrĩrĩ watho ũyũ titũ tũrarehire na ndumĩte cabinet rĩ magĩrĩirwo no kũũrega matigũtira maitanga mahinda kwĩna mathaa maũndũ maingĩ ma kwarĩrĩria na nĩ ndĩronire mũthenya wa Hawaii TV nĩ akiuga ofici yake nĩ nyihanyihĩirie andũ na rĩmwe Public Service Commission nĩ ĩramwĩra onokorwo nĩ wenda mawakiri ma thirikari mandĩkwo wĩra makaũntĩ-inĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũmandĩka mũthuri nĩ mũhatĩke we mũhatĩke mũno na korwo atuĩka gĩtĩ kĩu gĩake nĩ ta nyama kanua nĩenda gũtunywo koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩmenyerera yahota gũthiĩ na ndakwĩra hĩndĩ ĩyo ngĩũkĩona kĩũra gĩkĩrũgarũga mũthenya rĩ ũmenye he kĩndũ kĩragĩtica koguo ngĩona akĩaria ũguo he ũndũ aramenya rĩu mũturi kaĩ ũyũ witũ ahota gwĩkora haceke ona twanaigua atĩ he mathonaga magĩcainwo nĩ arenjerwo mũno na mamũrike iguona kakae mũhoreri tũtingĩmenya thaa ici no tokorwo he maũndũ areganaga namo marĩa matagĩrĩirwo andũ angĩ matangĩenda aregane namo na tondũ we nĩwe mũtari wa thirikari rĩ angiuga haha njĩra ĩno mũtikagere na mũcoke mũgere rĩ mũmenya hatirĩ kĩũria mũkamũria na nĩkĩo araugire atĩrĩrĩ tondũ nĩ araheanire interview njega mũno mũthenya wa ira niĩ ndithiaga mathiko gũtarana kuo ndathi mathiko ndathi gũcakaya wanyona ũhiki ndũkaga kũnjĩra atĩrĩ attorney general twenda gwĩkona no nawe ũcoke ũthiĩ uge atĩ ndagũtarire ndathi wangora ũhiki ndathi ndĩa na mahoya wenda motaro thiĩ in an official way correct nĩgetha ũgagĩtarwo na thirikari ndikĩkaga nĩ ĩregete mataro wega tũmenye ũrĩa kũragenda na gĩtĩ kĩu kĩa attorney general nĩ kĩanyihirio madaraka mũno nĩ tene nĩ kĩarĩ na hinya mũno tondũ nginya nĩ kĩangĩarũgamirie macira igoti-inĩ he kĩndũ gĩetagwo nolle prosecute kĩarĩ na madaraka maingĩ mũno katiba ĩno yoka njerũ rĩ madaraka mau mothe magĩũka mahũrũrĩtwo rĩu thaa ici no ũtari tu na ũtari no ũwĩtĩkĩre na no ũregane harĩa makũhĩtĩria rĩu makĩria nĩ maruta rĩu mũhũri ũyũ hau matiagĩrĩirwo ona ma MP nĩ magĩrĩirwo mecirie mũno matigagĩke atĩ matigaite makĩonoria nĩma makarĩra na rĩmwe tũcoke thutha he rĩrĩ mwaki twakagia wa ngũ
na no hatogaga rimwe wale wangu wale wa Mĩcakwe na Mĩcakwe na watoga ri mundu rimwe ni aragarakagirwo maitho muno agithii gukoma aya tume tukanara kiro karatathi kana kwera gwatiriri ritho rĩa giniũrũ aya karatathi kana wale arugongo baraikaraiga uhoro wigie andu mehaha makoretwo mari wira na njira ya wara na maheni na turerwo andu 2,000 civil servant maya ukorwo makiete mawira mao ni tondu matiathiete kau ni tondu wa gukinyaniria ikiro angi mahuthirite maratathi matagiriire karatathi gaka ni kana namba 6 karatarire ndeto ino makiria iguru rigie uria andu mahuthirie maratathi matagiriire nigetha makorwo makiona mawira kana makiambatirio ngathi wekete uguo Maina tari ungithie kwanyu gicagiri ni ukora andu eri kana 3 metagwo Maina wa Kihumo na ni cousins ugakora Maina emwe tawe ri wari mugi no baba wanyu ndari na mbia Maina yo ngiri ti njugi no ithe ena mbia akerwo atiriri were he maratathi maya ma Maina waku na ngire Maina waku ai to nie ngire na mbia ai athia gathome iu gakora mundu ucio arathi guthoma na maratathi mene kana akandikwo wira na maratathi matari make ucio ni wici tondu niguo ni kuga atiriri Maina uria uma wagiriirwo kuheo wira ucio ri ndanaheo na nikiona maita maingi thirikari igithie tiracoka na thutha to tuheaga andu mawira matakinyaniire na andu aria makinyaniire maturaga guku maruraga na maratathi na mationaga mawira riu hau ni hatikoragwo he handu hega tondu andu mararira either na ritwa riene kana maratathi ma rivaroli kana ndwathire cukuru na kwanza horo ucio ni ukoragwo wi muru muno siasa-ini ndwathire cukuru ona wario mathomaga nao ndungihota kuga wario muhindi atianga Putin wero ibuku ria graduation ritwa riaku ri hari ritironeka no ni wo runyitirire iturura iria nene na andu aria maqualifiete maturaga guku mauraga ucio ni wici na ti mundu mwega mundu akiandikwo wira ni andiko na mana kihoto riu kuratuika andu aya marihitwo 35 billion mbeca cio ni nyingi na riu EACC iraugire atiriri nitukugeria otho matingihota nitukugeria tuone kana mbeca ici ni andu ni megucokia na magucokia matwarwo njera ni maukio haingi tondu riu ri ithe ti misare riu makio marihagwo no riu thirikari ya Uhuru ni arehire watho mweru ikiuga atiriri mwana aingira cukuru ariheagwo kana bagetagwo NIMS kana baka uri thoma nako nginya university tiga ura waheagwo index number ringi wi mutiro ukaheo 100 riu uriheagwo kana baingira nathari no uri thoma nako nginya haria ukarikiria ona ugitua kwandikwo no ukandikwo nako riu Maina uria huthagira maratathi mene ri riu ra kuhota kuhuthira na ucio no undu mwega koguo no rimwe ri oro iye kuga ati andu mekuriha mbeca ici hondo na hari ona hinya tondu ucokia ni hinya tondu wakirire na no mbeca cia mucara ri ndungiuga ati wathiro gya kanyumba warire nanda no githomithia ciana na thirikari igitina 1.5 riu no hinya ukirwa ati riu ri ningi andu aingĩ nĩmamenyire kũhitha indo iria magĩte na mbia na njĩra cia werere ningĩ mũcara guo gũcokia rĩ ũracokia ũreciria teu ũrĩa magĩrĩirwo rĩ nĩ kuohwo na kũbutwo kuoha kũrĩ ona hinya asa tondũ wa kũhenia it's a criminal offense no nĩ macira matetwo maingĩ muno no ndwire macio maambirie tene na marĩ na maũndũ maingĩ muno mamwe matamenyekaga ona nginya mũcirithania arauga haha nĩ wabici ya DPP ena mathĩna na nĩ araikirio nja rĩrĩa atwarirwo kĩroka mũtumia ũcio atwarirwo nĩ gĩthi aigua thire kũrĩa ũkarora igwa atwarirwo kũndũ gĩcagi-inĩ no na mũmbi wa ngũgĩ no gwekirwo na ndatigire gũcaini mũtumia ũrĩa etagwo mũmbi wa ngũgĩ waheanaga ruling ciarĩ njega mũno na nake no gwekirwo agĩtwarwo kũndũ gĩcagi-inĩ no athire na mbere na njata yake igĩtherema na thaa ici ngwĩciria either court of appeal kana ngwĩciria court of appeal koguo gũikio hanene ti kuga atĩ ũguo nĩguo mũico wa kĩhoto nĩ gĩgũthira wa mwega rĩ ta wa mũũru tondũ rĩu angĩkorwo kwĩna mũhũthia macira-inĩ mamwe na DPP rĩ ũkĩrora arore andũ othe makĩiganania othe no menye ĩno nĩ historical problem na nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gwethwo kĩhonia kĩa ũhoro ũcio ona ngwĩciria ũrĩa tũcagũraga DPP rĩ nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũcenjia nĩgetha DPP agakorwo nĩ ararũĩra mũno mwena wa mũingĩ nĩgetha atige kũheagwo instructions nĩ mũndũ
wĩ thirikari-inĩ. Handũ hau no hacenjio na tũkamathura tũgĩthura president. Aca, no watho tu wagĩrĩirwo gũcenjia nĩgetha vetting ya DPP ĩgakorwo ĩ very rigorous, nĩgetha mũndũ agakinya nĩ araheo gĩtĩ kĩu rĩ, andũ nĩ maramenya ũyũ nũ na nĩ qualified ti favor eko. No mecoke ũmenye atĩrĩrĩ, ta rĩu thirikari ya Moi na thirikari ingĩ cihĩtũkĩte rĩ, ona thirikari ya Kenyatta ya mbere rĩ, andũ nĩ mohagwo hatarĩ kĩhoto, ona nĩ wohagwo ũtegũtwarwo igoti-inĩ. Koguo no wega kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ ũngĩohirwo nĩ ũndũ wa mũsimamo waku wa gĩsiasa. Rĩu nĩ wega gũtigithũkania macira marĩa matwarĩtwo igoti-inĩ nĩ ũndũ wa gĩsiasa na macira marĩa matwarĩtwo igoti-inĩ tondũ mũndũ nĩ ahĩtĩtie. Na no wega hau wauga nginya ũhoro andũ no nginya mũndũ nĩ arĩre thithino yake. Correct. Nĩ andũ aingĩ mũno makĩria mathomete marĩ nja matarĩ mawĩra na nĩ qualify ũkorwo me wabici. Na kĩu nĩkĩo kĩrandura. Tondũ ta rĩu ithuĩ tũgĩthoma rĩ, twatindaga tũkĩrwo atĩrĩrĩ, tigai gũthoma gũtirĩ mawĩra. Ta rĩu niĩ ndeyũragia atĩrĩrĩ, ndaga gũthiĩ cukuru thaa ici no ndutire wĩra wa mĩako. Ndanjia wĩra wa mĩako haha rĩ, ngarĩkia nĩ ũkũrũ. Kaba thiĩ cukuru mĩaka ĩna ĩ, nyambe ngũrie mahĩndĩ momĩrĩrie. Ona okorwo nĩ ngaga wĩra rĩ, nĩ wakorwo ũrĩte tondũ twakĩheagwo mbumu rĩ, nĩ ũkorwo ũrĩte mbumu ya thirikari. Kũrĩa arĩanga. Ĩni, ũkorwo wĩna mayũ ũkiuma cukuru. No rĩu andũ meragwo tigai gũthoma gũtirĩ mawĩra na kumbe andũ arĩa matarĩ athomu. Imagine me mawĩra. Koguo hau nĩ wega hau no tũgathĩrĩrie ĩno nĩ ĩkũ? Gũkũ kwa EACC anti corruption na ona wakĩrĩa nĩ eho. DCI na gũkũ kwa Public Service Commission tondũ ona chair Anthony Muchiri ahoguo ndĩtoro nĩ kuona njĩra ya waragania nĩgetha at least mũndũ wĩna kĩhoto gĩkorwo wĩra athiĩ wĩra na andũ matigũ kĩona gĩthomo tarĩ bata nĩ kũririkana nginya itĩ cia ũtongoria no ũririkane thirikari-inĩ rĩ ũrĩa andũ mandĩkagwo ngania nĩ atuĩkire PS nĩ aretia marĩtwa matatũ andũ matiandĩkagwo atĩ through process ĩrĩa na waragania mũndũ eragwo atĩ ngania witũ nĩ arandĩkirwo nĩ aretia marĩtwa matatũ nĩ tũmũtwarĩre no nĩ kũrĩ makorwo marĩga tondũ rĩrĩ okay he mũndũ ũngĩkĩhoga gatura one nĩ ũkũgucia mũndũ ĩ no ũkĩgucia ndũkĩgucia mũndũ qualified exactly mũndũ wĩna maratathi exactly no ndũĩ we maina wake humo ngĩrwo rĩu ndehera mũndũ rĩ ndũkamba kũrora maratathi ũkamba kũrora mũndũ ũtũitwo twĩtanĩtio atĩa hau nĩho thĩna ũkagĩra ndĩtoro nĩ kĩrorwo wega nĩgetha andũ makĩgie bata na mwene bata wa gũthoma nĩkĩ aya tũgĩthiĩ na mbere tũkĩmũrĩke maũndũ maingĩ marĩa mekĩrĩirwo rĩ tũgathĩtĩrĩ cithiro ya ngũrĩkanĩte ndĩ na ciringi ngiri magana matatũ na ciringi ngiri igana rĩmwe ũmũthĩ nĩ mũthenya wa wendo ũrĩa andũ makĩendanaga makenda no kwendana biũ ndũngĩhota kwenda mũndũ ũtarĩ na kĩndũ nĩguo ni mwiki mwaka kĩgeragĩra thome wangĩa nĩ wanjĩrĩte nĩ kwĩtũkĩra 137171 warĩkende mwakei mĩrongo warĩkende na kenda ũkorwo ũkĩhotanĩra ngiri magana matatũ ngiri igana rĩmwe kana bonus ya ngiri 10 paybill ya 137171 account nĩ warĩkende mwakei wĩkĩre mĩrongo kenda na kenda nĩgetha wĩhotanĩre ciringi ngiri magana matatũ igana rĩmwe kana bonus ya ngiri 10 aya tũgĩthiĩ na mbere maribe anga bado karatathi kana namba mũgwanja rĩ gũcokio riko tondũ njanji augire atĩrĩrĩ cira ũrĩa thitango ĩrĩa atwarirwo nayo igoti-inĩ rĩ tiyo yarĩyo tondũ we ndarĩ hau mũirĩtu ũcio akĩũragwo no gũtuĩkaga atĩrĩrĩ no okorwo nĩ ateithirie andũ arĩa marĩ ho rĩu agĩrĩirwo nĩ gũthitangwo na thitango ĩngĩ tagwo accessory to murder na kũheana information ĩtarĩ ya ma no rĩu ndũngiuga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ mũragani na ndoraganire hau nĩho njanji augire atĩrĩrĩ DPP ũyũ tũrarĩrĩria nĩoe ikinya amenye ũrĩa ũhoro ũyũ wagĩrĩirwo DPP onake nĩ akĩthitangĩte cira ũru onake ni no menye wehotire warĩ ho hĩndĩ ĩyo no ũndũ ũmwe gĩthĩ macira mate nĩ temwe mweke tondũ ndagire nĩ gũcokia cira riko tuone kana nĩ gũcokia cira riko no na angĩgũcokia riko na the same charges no ũkũgwa aya tũrĩ hau karatathi ka namba mũgwanja harĩa rũgongo rĩ igoti nĩ rĩakorirwo rĩkĩongongerera ĩkĩruta watho wa kũbroko itua rĩa thirikari rĩa kũrĩha marĩhi ma thukuru na e-citizen wamenya nĩ tũrerĩtwo tũrĩhe ũtakĩra mwana national school wamenya nakĩ
Andũ arĩa marahinyĩrĩrio nĩ ũhoro ũyũ nĩ andũ arĩa mena ciana national school tondũ nĩo marambĩte kwĩrwo mambe marĩhe. No rĩu ona andũ aya arĩa me university thaa icio nakenda kũgũra ngima university kana mũndũ arĩa ngima ya nyeni-rĩ, no mũhaka ũgũre ngima na nyeni ũkĩhũthĩra e-Citizen. Na ngima nĩ ciringi 50 na nyeni nĩ ciringi 20. Wambe tũmbe treasury. Wambe ũrengwo 50. Koguo kũrĩha 120 nĩgetha ũcio ũthiĩ kantini ũkaheo ngima. Na ũhoro ũcio ndona nĩ wandĩkĩtwo nĩ ngathĩti ya Nation yarĩrĩirie ũhoro ũcio tondũ andũ nĩ marateta mũno makaiga we warĩha mbeca icio ciaku iramba gũikara mathaa merĩ kana mathaa 24 ka reflect thimũ-inĩ yaku. Rĩu okorwo wĩ handũ ha rĩngĩ ũrenda title ya mũgũnda kana ũrenda kũrenew license kana nĩ passport wĩra-inĩ ya passport ũkaĩrwo nĩ warĩha eterera message ĩgaikara nayo mathaa 24 na ndũkĩrara wabici ya thirikari. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ nayo nĩ proposal njega thirikari yethe server ciĩna hinya nĩgetha andũ makĩrĩha-rĩ watũma message ũrĩa mũndũ atũmaga M-Pesa ĩgacoka hau rĩ message yaku ĩgacoka hau ũkarĩkĩrio nĩ officer wa thirikari ũkainũka kũrĩa ũrainũka. Hau nĩ ũbatiĩ gũthondeka tondũ tũtirĩ mathaa ma gũteanga raini-inĩ. Exactly. No ũhoro ũcio nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrorwo tondũ every public service yagũkorwo convenience ndagĩrĩirwo nĩ gũkũgia mũtwe. Rĩu andũ nĩ maragiĩka mũtwe na ũrarĩha kosa he andũ mararĩhire maita merĩ tondũ mũndũ arerwo atĩrĩrĩ ndĩnathiĩ through rĩha rĩngĩ. Na itiĩcoka. Rĩu ũgakora nĩ ũrĩhire twice for the same service which is not right. Igana rĩgathiĩ ũguo nĩ ũru. Na kũratuĩkĩra na rĩu kwĩna andũ mũico ta rĩu we tuge nĩ wenda kũrenew license warĩha-rĩ ũkona mũndũ ũngĩ yake nĩ yathiĩ through na yaku ndĩrathiĩ through. Wahũra thimũ waheana namba ĩyo watũma ũkona service yaku nĩ yathiĩ through ũkĩgũre cai. Wanyita no nĩ manyuaga cai kwao. Rĩu maũndũ maya nĩ tũkũnina rĩu. Mũndũ anyua cai kiuma gwake. Rĩu hena ungumania wĩho. Services cia thirikari nĩ cigacĩrithio wega. Exactly. Tũtige ungumania mũnene. Mwĩcirie tũrutaga mbeca kũ ithuĩ. Exactly. Kwĩnagwo we nĩwe wĩna bata nĩ ũrathiĩ gũthingata gĩthaka. Tũtige tũumania. Hena mũndũ kowe he mũndũ wĩ harĩa thĩ biũ no nĩ endaga certificate athiĩ handũ, nenda good conduct athiĩ handũ. Nĩkĩo tũraria ũhoro ũcio nĩgetha ũrĩa ũrathikĩrĩria-rĩ mũthirikari-rĩ amenye andũ ti akenu. Andũ nĩ arakaru inyuĩ mũrĩ wabici-inĩ cia thirikari mũmenye na inyuĩ mũtiaciarĩirwo hau. Mũndũ nĩ arutĩre andũ wĩra wega kwanza no kwani inyuĩ mũtarĩ qualified. Ndũrĩ mũhoreri. Reke ndige nao. Aya tũgĩthiĩ na mbere reke twambe tũrũge ngathĩti ya The Standard hanini na nĩgetha tũmũrĩke ndĩtũ hau na mbere ya ngwĩrĩte ũhoro wĩgiĩ rũni rũrũ ndĩraigua rwĩna goro reke nyambe ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ mbeca tondũ thegethi ciĩ bata mũno makĩria no muoĩ itakĩrĩ ciagũra nĩ kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number ya 137171 akaunti nĩ mwandĩke mwaka 2029 nĩ ũkwĩhotanĩra 100,000 2,300 kana bonus ya 10,000 nĩ kũhĩtũkĩra paybill 137171 akaunti nĩ mwandĩke mwaka 2029 nĩ ũkorwo na kanya ya kwĩhotanĩra 300,000 100,000 kana bonus ya 10,000. Tũthĩinwo ngathĩti ya The Standard karatathi ka mbere tũmũrĩke ndeto iria ciĩkĩrĩirwo ritũ haha ndĩrona imwe cia gwethera mũthuri ũyũ wĩra nĩ twaciaria Mudavadi nĩwe wambĩrĩirie nĩwe ũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere ndeto-inĩ ĩno reke tũke haha harĩ rũni rũrũ tondũ tũrerwo atĩ Ruto goes after expensive loan to settle Eurobonds. Na tũgakĩrwo arendage ĩno ngambo nĩ ingĩhaga mũno nĩ kũngambo arangambo nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩha rũni Eurobond ĩrĩa twĩnayo. Tũrekire ũguo thirikari ya Uhuru nĩ yakombete $2 billion na ciagĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo mwaka ũyũ mweri wa 6. Na rĩu tondũ thirikari ĩno ndĩrĩ na mbia icio-rĩ ĩracoka ndũnyũ ĩraiga atĩrĩrĩ nĩ tũrenda $1.5 billion na rũni rũrĩa rwambere tuoete na 6% no rũu tũroya na 9.5%. Ndwakĩona arabu rũu nĩ rwa mĩaka 7 ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ 2031 karatathi ka namba igĩrĩ rũni rũu ndũkabatara kũrĩhwo. Koguo mũndũ ũrĩa ũgacinda 2027 akamenya atĩ 2031 yagakora rũni rũmwetereire rwa $1.5 billion. No rĩu ndona rĩu hau nĩ twagĩa na githĩ matiugĩte matigakomba rũni marĩhe rũni thirĩ marĩhe rũni marĩhe thirĩ. Na niĩ ta rĩrĩa twerega kwaria na Thuge-rĩ tondũ nĩ atuĩte ma journalist mũcemanio-rĩ augĩte atĩrĩrĩ harĩ
200 million iria irabatara rĩ mena 118 na harĩ 200 koguo magaga kĩ 200 million shillings tukoragia ũhoro wa dollar no rĩu nĩgetha board ĩyo ya mbere ĩrĩhwo rĩ mabatara ta mirioni 200 na marĩ na cigana 118 so billion so nĩndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ kaĩ mbeca ici tuge augire ciĩho rĩ maraga kũrĩha nacio nĩkĩ no ndikanahe gacunjĩ kanini twarĩhire December na thirikari cia mũrĩmo cikĩrehe thĩna mũno cikiuga atĩrĩrĩ tũtirenda kũrĩhwo thaa ici maugĩte mũgatũrĩha mweri wa 6 na rĩu nona ciringi yanyu nĩ ĩikũrũkire hata gũthiĩ na mbere gũikũrũka tondũ o ũrĩa ciringi ĩraikũrũka rĩ no thirĩ ũcio ũrathiĩ ũkĩnenehaga ona tũngĩaga gũkomba mbeca ingĩ extra na ciringi yage kũgĩa na hinya thirĩ itũ gũthiĩ na mbere na kũneneha no Maina wa Njĩgĩ nĩararirie mũthenya wa ira araiga atĩrĩrĩ nĩtwagĩrĩirwo nĩ gũthuthuria thirĩ ũyũ tondũ twĩragwo twĩna thirĩ ũigana ũna na ndũikũrũkaga rĩ na o mweri nĩtũrarĩha rĩ nĩtwandĩkĩrwo mathirĩ maya handũ mũingĩ-inĩ tũmenye andũ maiga atĩrĩrĩ mweri ũyũ tũrarĩhire ũyũ mweri ũyũ tũrarĩha ũyũ no twĩragwo atĩrĩrĩ twĩna 10 trillion by the way na itikũrũkaga harĩ interest marĩhaga nĩ wega gũthiĩ ona thirikari ĩige maũndũ mau waragania-inĩ nĩgetha tũmenye twĩna thirĩ waũ na twĩna thirĩ waũ na tũkinyĩtie ha tondũ mũtingĩtũra tumwĩragwo mwĩna thirĩ na mũtiramenya nũũ mũrarĩha no rĩu rĩ na thirikari nĩ ĩkĩrore ũhoro wĩgiĩ marũni ma mena goro tondũ andũ no makũgĩa na mũrigo mũritũ exactly no rĩu thirikari nayo ndĩroraga mũingĩ yugaga atĩrĩrĩ nĩ atĩa tũrabatara gwĩka na mũkĩroraga rĩ rĩu naigua rĩu nĩkĩo tũrarĩha thirĩ exactly no rĩu rĩ gwĩtagwo atĩrĩrĩ gũkomba gwĩ Paũlũ nĩgetha ũrĩhe bita ũngĩtũraika mathabu mau na Paũlũ nake agakombithia ngoro tondũ nĩamenya wĩ desperate nĩtagũthiĩ gwa Shairoko rĩu ũngĩtũraika mathabu mau ũguo rĩ tondũ kwatuĩka thirikari ya Benin nĩ ĩrarĩ ndũnyũ na thirikari ya kũkũngĩ nĩ mabũrũri merĩ nĩ mararĩ ndũnyũ na maraheirwo na 6%. Ithuĩ tũrario atĩrĩrĩ ithuĩ tũrarĩha na 9.5% na nĩ nĩkĩ no ngora statement ĩrĩa yarutirwo nĩ andũ a treasury ira nĩ Njũgũna ũcio Njũgũna ndũng'ũ nĩ wakwanyu nĩ ndindage gũririkania ũguo araugire atĩrĩrĩ tũrathiĩ gũkomba $1.5 billion na tũrarĩha 10% no nĩgetha ndĩkae gũtuĩka nĩ 10% rĩ maraiga atĩrĩrĩ twakomba 1.5 mũgũtũnengera 1.35 nĩgetha tũthiĩ twĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ tũrarĩha na 9.5 wanyita rĩu tũrakomba mbeca nyingaingĩ no tũtirauga ciothe nĩgetha tũtikae kũrĩrwo tũrarĩha ĩtagwo double digit atĩ twakinyerio 10% thirikari ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkinyerio 10%. No rĩu rĩ nĩ kũndũ kũngĩ nao magĩte nĩ thoko ingĩ magĩte kana nao hena mũndũ ũrahũrwo mahamũkiria nĩ wagi wa mbeca rĩu mũkaiga atĩrĩrĩ iria cioneka nĩcio tũkũhũthĩra no ndakwĩra atĩrĩrĩ 3 years ago andũ a Benin na andũ a ngwĩciria nĩ Burkina Faso ndirĩ sure mabũrũri merĩ ma West Africa nĩ mararĩ ndũnyũ na maraheo na rate ya thĩ tũrore ndeto ĩyo mai tũtigagĩite tũkĩonoria rĩu rĩ ĩno ya Ghost Worker nĩ twaria ngororere nĩ bũrũri ũrĩkũ story ya business daily-inĩ haya thĩinĩ ciringi nĩ ĩroka wegega tondũ ngathĩti ya The Standard harĩa rũgongo nĩ ũrona ĩkiuga atĩ reverse shillings makes a big gain against dollar koguo ciringi nĩ yambĩrĩirie rĩu kũgĩa na mĩtũkĩ kidogo nĩ kaũndũ kega tondũ ta rĩu rĩ okorwo nĩ ũrenda kũgũra kĩndũ na nja rĩ thaa ici indo ciĩna raithi ũkĩgũra no menye okorwo wĩ mwendia wa indo na nja rĩu ndũrĩthũkũmaga tondũ ũrathũkũmaga tene wanyita no ũcoke ũririkane atĩrĩrĩ andũ a China nĩ marathire holiday wiki ici andũ China na nĩ tũgũraga indo nyingĩ mũno kuma gwĩ China marathiĩ holiday mwaka wa mararugirie mwaka Juma ndwetĩtwo aca nĩ matianjĩtĩte tondũ tindaga reke ngwĩre ndagĩkwĩha Maina metanaga atĩa na nĩnyendaga gũthiĩ China ngwĩraga ũhoro ũrĩa ngana ndũnyitaga Juma ĩyo ĩrathirire rĩ andũ a China nĩ mararugirie mwaka rĩu magĩkĩire mwaka wa Dragon mena Dragon rĩu magĩkĩire mwaka wa Dragon maroya holiday ya wiki ici rĩu hatirĩ kĩndũ kĩragũrwo kuma China koguo naona ciringi ĩkĩgĩa na hinya thaa ici rĩ nĩ gũtuĩka tũtiragũra indo kuma China no rĩu wiki inya ciathira rĩ cigathirĩra kĩndũ mweri wa 3 gatagatĩ-inĩ rĩ
hau niho tukamenya kana ciringi ina hinya kana ndiri na hinya to mpage ono kurora ndunyu iyo twambete tige na cia dragon tagumagara ngake athiri ritiirikirie tora mahinda chamune makio ni dragon turikiririe tuge atia we no okuga mokie kiroka na uhoro umothe ni muthenya wa kwendwo na kwendana na no kaundu kega na andu mothe matiagirwo no gwikirwo macarati ta magura mekirira nita na kimekirira mekirira kuga anga gura mboga tigana mahua fiathire ni ndauga mundu ali atue kahua no handurugiri-ini kahua gathaka no andu makirire muthenya uyu ona Biblia ni yugite mathani mothe 10 mabicitwo na mawathani maya endai mundu na uria ungi na mwende Ngai wanyu uyu muthenya wa kwendana muthe twahingia riathani wega muno makiria exactly kuguo uga andu maguranire mahua na twarume tumekugura ona ni magurirwo uyu muthe kwa sande mari ukuwirwo nditwo na andu ni maheirwo wiathi bathi ya hekalu ni yatukire atire gutinda kiuga riu nie no ningigurirwo nie ndingiguranira na no ekaga muno ni kwira atumia matige kugurira athuri yao thogithi gutire undu ndakaragia tocio thogithi ni igana wenda kuhe muthuri waku kiheo kana boyfriend yaku ri muhe kaheo gegutura kamukenagia kabisa thank you katurekire na advice yo kuri inywe mwathikiriria na moigwa riu thogithi atutiikiraga muthenya by the way riu no wega turorere tuicio ndire tugicokereria non sizi okena ndagokena thogithi okera ciringi 300 kana 100 kwitũkĩra pesa paybill number 137171 andĩka mwakei 29 nigetha wihotanire 300 kana 100 kana bonus ya 10 ni paybill ya 137171 account ni mwandĩke mwakei 29 wewe ukorwo niwe muhotani ndũgathiĩ kũraihu ni tũracoka Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni huthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Dettol Soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. This back to school, visit the supermarket and enjoy discounts and Aya, I'm not Go TV Stream. It's free. Go TV Stream iko mkononi na ni free. Download Go TV Stream app for free. Enjoy live TV na shows kamia nane. Download and watch later anytime, anywhere. Go TV Stream iko mkononi na ni free. Available to active subscribers. Go TV. Love it. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ